na inyo mwaria kana tumugera mu na gotombothia uri onunga gathithino amure thambe agakuruma ungena kianunga gakanwa amwe mukinya karakara ukeria no gugukuhiriria inyo kanja kuita kanda tangiga muhiki mweri menya uri ari kasoro mama siro akenda baba siro yari kanda simati muno iwari gagwo ni kurogwo kana ikare irosa kano kengori murebi uria ni oka ona ndare menya ni athugumeire augana thagare tenge koma hamwe mondo rumu yake ona ndi mauma nao na wambire agathimwo ndakangwatie murimo kana ngwatie nda kana ngwatie ngongoni kwaja cia nguru mathendu uri onunga gathithino amwire thambia gakuruma ungina kianunga gakanwa amwe mukinya karakara ukeria no gugukuhiriria inyo kanja kuita kanda tangiga muhiki mweri menya uni ari kasoro mama siro akenda baba siro yari kanda simati muno iwari gagwo ni kurogwo kana ikari irosa basi murebi uria ni oka ona ndare menya ona ni athugumeire augana thagare tenge koma hamwe Ngai mondo rumu ya maheni ma twabe tutigane nacio ma oi mugerekanio mwanake tigana naguo mugerekanio muiretu tigana naguo uria nie ndireka tigana naguo biũ reke igwe mwire nĩ kũrĩ ũndũ nahe na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo mũndũ narũmia kothi yake andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wagĩa nja waigua gũkiugo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo waigua yo nĩ mũici nayo gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nayo thiũka gũthe waigua nĩ kauci nayo gakauce waigua nĩ mburoka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ ati uraiga wi mwena ũrĩkũ na niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ waku andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we kamagwa ritaya na nĩ handiceti na woka ritaya mũiganane angĩkaya iga ndũkĩrara toro na woka njia yaku ĩgakwama Ngaro ya Junior Jonia kwa baroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha Danieli Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũkĩthiĩ na waku nĩ wawe waigua ũyũ nĩ mũici nayo gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nayo thiũka gũthe waigua nĩ kauci nayo gakauce waigua nĩ mburoka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Ngaro ya Junior Danieli we mũnang'ania akinyua ngwai tũtige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ kana marũ ikĩenda kĩũkũrĩre njĩra haya ũngĩona mũthoni aramĩtwo pici na wokoiga ikũrara mũtwe angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte ũkenyuayo ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ thiambo ũtukũ cio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ waigua ũyũ nĩ mũici nayo gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nayo thiũka gũthe waigua nĩ kauci nayo gakauce waigua nĩ mburoka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Mũtumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania kĩrĩa wona kwang'ania ũkĩarirĩria mũkarara mũkĩrũa na mũthuriguo bure ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokajia waku na icinga na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyua rĩo enjwo na kanyoi na woka mũrũtwo ũkĩraga tĩnĩ baconi waigua ũyũ
one moisi nayo gatikuya oigwa ne mogothi nayo thiukaguthe oigwa ne kausi nayo gakaushe oigwa ne buroka nayo kaburuke na muyerekanio ni wariyo ciora na kouko geinywe ni moi Ore moja jeto tanyo gogurumanie ake mota bagutata tumia mekodi dale ke hiye jeto ndo wa magata turo Weigwa dina duka akonja metubo gatiga walimo gyaku Weigwa mwana wakwa narathiro raya mugakarabe waku athie Nina wa mugure na itha wa mugure ndoge makora na wikendi Mekirite dini na menye tukepu na umamenyire na ithori Weigwa one moisi nayo gatikuya Weigwa ne mogothi nayo thiukaguthe Weigwa ne kausi nayo gakaushe Weigwa ne buroka nayo kaburuke na muyerekanio ni wariyo ciora na kouko geinywe ni moi Muiretu uyu wanang'ania agithie rodi waigua kigana ni aranyakire muguthu wona wathaka ni kureherwo mududu chunga Weluo jia kama dhokongo Imadho njaga nyathini to podi tin Omera wetimo richo mag pinyni Imadho kongo to odi onge chiemo Jowa Ive muya ino langa mundu na unga izaka Leha kufanana na ula kora inzira Ama ula kimirwa ukiwile mukari Usahulile mchera Woi Ayabo mabo tiga konyelenganya Okore kingo kora na ya kwaganya Kogosina na nje nigo kora sabosa Oi Mana yanu kele kanyena kwanonge Numete nyumba ye na siendo nyinge Na nyumba ya nyunde ingwa siendo nyinge Asi Ndugu yangu usige matendo ya watu Tosheleka na chochote ulicho nacho Ukifuata ya watu ndugu utaumia Bure Ore moja jeto tanyo gogurumanie Aneno nyako moro kae nyinge nga Atoti. To bende onyalo mielo ngoma nyinge nga Atoti. To be onyalo miel koda nyinge nga Atoti. Atoti sudi kai mondi miel koda Yawa atoti sudi kai monda miel kodi Atoti lovely deadly nyakoni Iromo wiya Atoti kiss me nyakoni Iromo miel Atoti mix me fix me nyakoni Iromo pacha Atoti take me nyakoni Iromo miel sudi miel koda Kiki tumu Kiki tuom chonga Kika nyonteni Omia watere mana mos mdogo Nyako miel vile tunataka raka pinyi malu yengoga Atoti nyonoga mosu rundoga Atoti yengoga mosu winyoga Atoti wekoga mosu teroga This way that way nyako do it my way Katota ngoma jimi Atoti thumueri Tobiki mosh bende mari Tomaji bende duari Natoti tinde kilari Nikech maen miel mara toti Nango Atoti nyonoga Atoti yengoga Atoti rundoga Atoti winyoga Atoti daka ne kimielo gino Yawa daka ne kimielo gino Pinyi malo kakitinge Mbele nyuma kakisude Kando bate kakigwete This way that way kakitere Kakitinge itinge kakisude Isude kakigwete igwete kakitere very good Atoti the only face in Lake Victoria. Atotango, the only female on my email. Atoti your name is my screensaver. Atotango, the only female money give flavor. Nyeletem na favor, yabatome taketo. So de this, kaji so de that way. Chaki seka na kocha. Sitep na kone, ya sitanda na kocha. Mak nungo ni rundoga. Imaku nungo na sodoga. Hansa kimbo nyako, teroga. Sitanda denso nyako, wenyoga. Kiss to the girl, nyodoga. Salute to the queen, yengoga. Otekoga, owekoga, nanga. Onyonoga, osungoga. Orundoga, owinyoga. Ondekoga, oyengoga. Okeloga, otieloga. Otuloga, otingoga. Kamata kanyaga, peleka twende. Atoti right, left, to the center. Nikech mael miel mara toti. Nango atoti,
nyonoga nyonoga atoti yengoga yengoga atoti rundoga rundoga atoti winyoga winyoga atoti dakane kimielo gino yawa dakane kimielo gino pinyi malo malo kakitinye mbele mbele nyuma nyuma kakisude kando kando bate bate kakigwete this way that way kakitere kakitinye itinye kakisude isude kakigwete igwete kakitere itere very good gutorulo nie mood mamielo bul karango kon yarango ko who do I see atoti she's fine she whines she keeps her time she dances fine who do I see atoti rateng to ber lebe to ler ya bero comer who do I see atoti nikecho mielo gima mitna nikecho mielo kaka ber nato koso how wiki moch well maji chikiti maze mondi listen to me kayulo teri okiwinjo the name of atoti the dem to whom you blame kichako complain ni yonge game atoti is the first one to any kionjo kidwaro ndogo ndogo to any mudogo kidwaro motomoto to any mutoto to any mudogo to any mutoto atoti moto ndogo atoti kila kitu atoti mambo yote nikecho mane mielo mara atoti nango atoti nyonoga nyonoga atoti yengoga yengoga atoti rundoga rundoga atoti winyoga winyoga atoti dakane kimielo gino yawa dakane kimielo gino pinyi malo malo kakitinye mbele mbele nyuma nyuma kakisude kando kando bate bate kakigwete this way that way kakitere kakitinye itinye kakisude isude kakigwete igwete kakitere itere very good Zima wela Kogi ngato Yegi watimre nango Maduon maji ki wiki moch combine nango just stand Wane mawanka Wane wamataka Tomato na Robi Tokatek Tukisumu so Dioradi Ewang sama chon Osani wodi luo Atoti tima ngomera Natoti go Atoti come Atoti front Atoti back Atoti this way Atoti that way Atoti panda Atoti suka Atoti go Atoti come Atoti front Atoti back Atoti this way Atoti that way Atoti panda Atoti suka Atoti go Atoti come Atoti front Atoti back Atoti this way Atoti that way Atoti panda Atoti suka Atoti go Atoti come Atoti front Atoti back Atoti this way Atoti that way Atoti panda Atoti suka Naigua mbugererio na moria ni atia maranjokeria na mieu cia mucii ticio moka matimo mwendi gatungu ni gukenjera roro ni rwa ciande rurutwo mwiruti mundu athuagio ni make mugacikungu ciuna rukomo njiarwa ciaku ni ibataire utheri gikuyu thai na thayo cikuyagwo ni aria mataukirwo manothingu Nikwago kwira keroro ni akarume makiambara riko na tirire ndoro thice ikagio mwana riu aruaga athome mwana wa mwathi atonio kugere gatura gacuna gakiiyuri no ni cukago teguteo njiarwa ciaku ni ibataire utheri gikuyu thai na thayo cikuyagwo ni aria mataukirwo manothingu no cia wendaga nyeumite kiriri ndwarire baba nguranire ucio mukundie cia wauri wari na uiyuria gaithirania
mware taringa ngua kaguru ukiukari muithe ni mwega njoi athuri tanageithika njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu ita matiũĩ thogora magũranagĩra na itatĩ mau mothonia gatuĩka wao etagĩrwo kanyama na rũhĩa waya kũmwĩtanĩra wĩtanĩrĩa karigia ta nyũngũ ya mũingĩ atanatuĩka wa ngwatanĩro njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu wairinga kuoya waithiũrũro ũrĩa mĩrĩga yang'othanĩire me nyũmba no gũthima na icoka mahũmanagie ikiananie njikie mwarĩ ona ngemi ciaku ciarĩ inyangũria yo camba waigĩirwo ku nĩ batiĩ kũĩtwetanakĩra njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu tongoria wa mahiũ na ng'ũndũ worire twakumia cia mumina nja tũgĩota icegũ mahiũ mahuka twarega cia mwatĩ na harika wagweterwo mori warũririe matako toyũ tatigana kora ũtanatuĩka mwĩtemengeri njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu etagwo Kahwaiti mwana wa Hwaiti kuma kwa Hwaiti gĩkũyũ njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri cie nduma-inĩ ndumanu inda ũkatũine rũrũ rĩu tũthiĩte mahenya aya kũririkana nĩwangenyereka ndaririkana twenawe bata-inĩ kwa mwathi nĩwanjĩkanirie nĩndaguria mboga itegũkena twenawe wĩ mũkwanjũ wakwa ũkĩnjohogania ũgĩtirithio ũkendiga gĩtoro igakĩharo atĩrĩrĩ Flow wa Brico Homes ũguo nĩguo wekire mĩthamo wa ndũndũ Gabriel Kemani geithĩka ũrĩa kũrĩa kwa Beni na mũngeithĩrie Steve Tete kũrĩa mwena wa Gĩthumu Kandara na Shikoka Hadasa Mekubira wendete arubati Robert wari mwakenathia
Ndirago wa famko uria kuria mwena wa Sagana geitheka na geithirie mundu gwitwa Njogu ya Matara ituraga kwio Ngai Kugonge bani constant Edua wakwa maika geitheka muno na mundu gwitwa George Bote ega koe githunguri mene wa Njiro wa Kirinyaga aya aterere pato itu ona yona keigwe hauti hatheke kamundu kena nginya guts karoka gwira muthuri wa mundu excuse kawa kire karoro kana kuga ati mucirigichi ona wiri wa Wanjiru na mundu gwitoka kunyika wa Jeni na Bethi wa Njagi Joeli Njehia wa Githumu ona mundu gwitwo Ngugi Mburu makanika ekuria bypass Lusa wa Mwora urakiuga wi hamwe na ithuĩ muno kuma Nakuru aya John Maina ona Tony Young Irogo Jim Kate Williams Goge geitheka muno wekondo gwitwo Nairobi Pipeline ona mundu gwitwo Kamau wa Watara musiri watiga kundora inda geithanaria Kimbo 64 Saka inda muheshi wa Mero wa Morogoro Nduke gatano kira Karebi Dennis kutoka bande ya Nakuru Monica watere geitheka uria kuria mwana wa Ndagureti inaitwa Goshina na nituracokia ngatho wi ndani yake aya kegaka gatutirihira ithaa ria mbere kana kuga atia mundu gwitwa Elijah wa Kiserian Mukirega ciari ona ciana Mukirega ciari ona ciana ona kwini hamwe na mehoni na mundu uria rumaga muciari na mundu uria rumaga muciari Ngai amuonekana munyamarie ndugatuondo wathurwo ni mundu tondu Ngai ndari thomia toe kianya Ngai ndakagwe Anthony Ngonyoro geitheka ikundo gwitwo Gathaiti Gatundu North Iona Joyce wa Njege Githongo Meru Dennis Kabando kutoka Kirinyaga mundu gwitwo Mahamboman kutoka Meru geitheka muno Muga kaere Kwero tiko konengero aya Akona kemera tiko kore Kere araria njamba nekio giaku
cia mumbi mwakiratia ijamba cia mumbi mwakiratia nawanga indore mugarurie hawaiga gutonga nonginya gatonga ivaguthina nonginya gathina wana uruti kwenda kwa mundu oye ya wakwa twenda go mwago twenda go guciarithia gutire wendaga kuhunithia kana ni ati mundu gwitwo gicimu wa thaya Joeli Njehio na Kamau John wa Kĩanjoya katari maundu matukoraga madimoni akairĩtukarĩa ndĩrendaga ona catine cia thirakara nĩkaraikirio nĩ mũthuri na ndamũria ndani wanjĩka atĩa na ndamũria ndani wanjĩka atĩa kuoyanĩria mbembe na mĩcako akinjĩra mũriũ ndoni wore akinjĩra mũriũ ndoni wore nyau ngoro nĩnyuaga iria nĩ mwaganu ũcio ti mũthuri ũcio no kĩmũndũrũme o ũguo ona githĩ ndũraigua ũguo mweci wa mĩro wa mũrũngarũ na Paul Ngigĩ kũrĩa mwena wa Ikino aya Jogona Wangara geithĩka mũno mũno na mũndũ gwĩtwo Bedi waka Bakra geithĩka mũno mũno kei twambe tũthomerwo mohoro aujo Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Inoro miaraho da inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo namba ya athii arĩa mahũthagĩra nduthi cia bodaboda nĩ icokete thĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kuma thirikari yongerera thogora wa maguta ene bodaboda maraiga athii aingĩ marĩ na wagagu wa kuongererwo tigiti ma ũtungata wa gũkuo nĩ nduthi na ũguo magacagũra gũthiĩ magũrũ ndeto hatĩkĩte na nduthi icio makiuga mũigana wa mbeca iria mathũkũmaga nĩ icokete thĩ ndeto ĩrĩa ĩcangĩire maremwo kũhingia mabata mao ma kĩmũthingi Salome Mũrungi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria atwarithia aya bikibiki marauga ati ona thengia gukorwo matinongerera bei ya gukua athii kwambatira kwa ngarama ya muturire ni gutwariire aingi a gukorwo ona magithie maguru undu ria marauga ni uhuthitie wira wao muno tondu niguo makorwo mehokeire niguo kwehe irio ciao cia oro muthenya. Hapo kwa boda hatuna kazi tangu mafuta ipande, hakuna kazi tunafanya. Customer wanaogopa kama bei imepanda. Lakini sisi tunashangaa serikali isukishe sababu kwa customer wamekataa. Hakuna kazi. Jiongeze sababu hata ukijaribu mwambie customer ongeza anakuambia hana. Yeye ameongezwa mshahara, yeye hajaongezwa mshahara. Kazi bado kidogo hata ukitazama sababu kama watu wamekosa pesa kwenye mifuko inakuwa ni shida sana kuwa kazi iko sawa. Kuna mtu anaanza kujiamini kutembea. So kazi kawaida iko chini. Hakuna vile iko juu, watu wako na uzito sana. Rune maroria President William Ruto kuhingia kiriko kiria ameriire ete ni agakorwo akiroraga maundu ma andu a gikiro gia thi arane hamwe na atwarithia a fikifiki makiuga ati angimateithiriria na gucokia thogora wa maguta thi niguo mawira mao mahote kwarahuka. Na bodaboda ilikuja kutuletea kazi employment. Sasa rais, tunaomba uangalie sana. Angalia wana bodaboda, angalia kina mama mboga, angalia watu wa jua kali sekta. Tulikupenda sana na ulikuwa na good agenda kwetu. Na sasa saizi venye imefika ni kama kuna watu ambaye wanakupotoza. Umeenda huko kwa madynasty, umetuacha sisi kama watu wa chini. Tafadhali utuangalie sana. Ndiposa hata tukae vizuri tukiweza kuona jinsi ambavyo ulifuatilia maagizo yako ambayo ulisema. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Mũrugi. Itũthiĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Ratia wodi-inĩ ya Asuncion Laikipia nĩ ũcakaĩte gwatĩrwo kwa mũgũnda ũrĩa maikaraga nĩ mũndũ kĩũmbe na akambia kũũrĩma. Moigĩte ona thengia yao gũkorwo na taito ya mũgũnda ũyũ makoretwo makĩamũkĩra mĩkana ya kũingatwo nĩ mũigithia ũcio. Morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda kũmateithia makiuga mũgũnda ũcio wagũrĩtwo nĩ aciari ao mĩaka 50 mĩthiru. Eric Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Laikipia.
Aikaria ya aratia mwena wa Olmoran maugite manyititwo ni kimako kuona mwonjori umwe aigirite na kwambia kutema faringo migunda-ini wao arangirwo ni ngari cia borithi. Tuambie basi kama sisi wa Kenya kawaida na sisi tunafikiri kama sisi wananchi na wengine, kwani wengine nalindwa na wengine alindwi. Sasa kitu kama kifaru unaletwa hapa kusomea kwa kukilimwa. Sasa hiyo ni kusema nini? Ndio tukashindwe nini sasa? Hata sisi tulikuwa naishi hapa na sisi tuko na shamba na serikali tumekuja na nguvu yao na tumelima hii yote. Hata mali tunapita hakuna, hata barabara hakuna, hata watoto ya shule mali ilikuwa na fedha kwa barabara hakuna. Sasa tumenoma shamba hapa na mtu anaishi shamba yake hapa, lakini mwingine anakuja kupuruka na anasema wewe toka. Ukienda kuripoti police station huko hakuna mtu anakusikia kama umeongea. Sasa tunashindwa hii ni nini? Hatujaiba kitu ya mtu, hatujakosea mtu yeyote. Sasa ndio tunashindwa hii ni nini? Matoko ya mao maumanite na gukorwo ati magurire mugunda uyu ota migunda ĩrĩa ĩngĩ Laikipia ĩndĩ rĩu marona kũrĩ na njama ya kumatunya. Na kuna mabwenyenye amekuja kudhulumu, ametumia nguvu yao, na tukiuliza shida ni nini anasema enda mali unajua. Niende wapi na niko kwangu na hapa ni shamba yangu, nimenunua na mali yangu. Urimi uyu urerikana gukorwo ugitafanio na githuri uu ati kurarimwo gukuhe muno na nyumba ciao na ni undu uhingite njira cia bata ta cia guthie thukuru na inyuĩro-inĩ cia mai. Hiyo watu umefunga hata barabara ya Sadam vile mnaona sasa pale. Hiyo ni dam na hakuna mali. Hii mali mnaona hapa anaweza enda kukunya nayo maji, hakuna. Watoto ya shule hakuna mali napita. Hii umkiona hii ni arao ni ya kulima yote imesunguka hiyo imefungia hiyo hapa ndani. Leo mehitete matiguthama migunda-ini uyu makiuria thirikari kuingirira kumatia na ihenya. Usaidizi wetu sasa serikali kutoka huko juu ajue sisi tunatulumiwa hapa na tujakosea mtu yote na tujafanya kitu yote. Tunaomba usaidizi wa serikali. Lakini siwezi ondoka kwa hapa. Siwezi ondoka. Hii ni kwangu, siwezi ondoka. Naenda wapi? Githui wa Wairimu Laikipia. Tha inyanya irahitukia ndagika ithano na iguhunduka na matemo mangi wona ciahanda tha kenda njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe na riu wina Starsoft Water Lily Sensations njeru mutarariko nduthiraga na ihenya ikiritwo mutarariko mwega nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara uiganire wega muthenya mugima na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari. Starsoft. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rushine wokira ufataraga gikombe gia cai no kunywa cai umite macani-ini magwitwo Eden Tea mena micamo ngurani ya macani na kumenya ici na ingi makiria nyitandara na ithuĩ o rushine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mutungatiri Zakari wa Ndaro ni aragwitira igongona ria gukindirwo kanitha-ini wa AHGCC Kabete hari ha Ngurukuri stage hakuhi na Kamutĩ-inĩ Kĩng'ero tariki 19 mweri uyu. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na rĩgatabanio nĩ Bishop Jeff na wa Nairobi Diocese. Amemerekia othe Inoro FM onao nĩ magakorwo kuo, ndũkanatire.
na tuthiete wega muno tunyitanire ni ndirakuona ndingenda guthondeka ndirakuona kuria kwa wana die hard ndona mundu gwitwa baba njao jeri wa gathuri sukuria wako mwagishwa mpesa Mrs Wajakoya mundu gwitwa Samuel Maina wa Mataiga na mundu gwitwa Samuel Karura Kamunya Kakaraja wagwa Kairwe Duaga Kira Freddy Ribbon na mundu gwitwa Mzee Lining Pius Jorwage Turo Livia Kefas ndakuona mundu gwitwa Kitwa Kagweti mundu gwitwa Guka PC Machinery John Waka Headman na mundu gwitwa Kohara Muya ona Daniel Fudi wa Dakaini Kimotho Lefty Thuna Masharia wanyoike the mechanic ithu koina waka Masharia ria wakari Joyce Kim na mundu gwitwa New Rebecca Benson Jose Mokolino Nancy Nanzi mundu gwitwa Steve Touch Karaja Blacky Mary Michael Julia Washira na Gashira Francis Nedagu na Helen Mama Ignatius na mundu gwitwa Mwaniki wa Hanashko Kahadasa mwari wa Gishuki Mwagi wa Gashu o the gerwa hinda sana wako ndani mundu gwitwa Pato Geithika ona mundu gwitwa Simon Kanyoroku he siku mingi KCT 310H urajira twi hamwe muno sana na nie ngaiga ngatho nyingi muno Geithikai muno kuria mwena uria ungi Josto amatongoretie wa Alina Hardware ario kuria mwena wa Ruai ndona mundu gwitwa Githenya wa Kamuna engineer Robert wari mwaki no the Minister of Bad Decisions mundu gwitwa Joan Shikigwa ari mundu nginake we ahora njire gwitwa atiriri kinuthia wa Jerick ni wageithio muno wa Modern Construction Company Limited ona werero karibu sana hapa ndani ya Goshina O'clock Jackie Mahamud the operator ithika muno waiga shushu wageithio muno etagwo mama wa moyo ndracokia gatho nyingi ni kuigwa tu hamo muini ugwitwo Bugwa Iharo geithika muno wikundu gwitwo Kasarani Goshen ndona ni uroigereire rwimbo we ndurenda itheroro na hanini wajira wina rweru ruretwo ndi muguranire haya kuria mwena wa YouTube etagwo Bugwa Iharo ndona mundu yaho gwitwo Rachel Jenga ekodogwetwo Baghdad ona kiraiga kontani yake adakiri na gaja guku muci wotuginotana na iguaga aiganeire muno arikuo nani ngakiuga ni wega tuthio na mbere na kunyitanira acio ngikuria mwena wa Facebook tuguthio gitamburaga omwe Jora Muburu geithika muno sana wikodogwetwo Kagwe Town na ngeithi cia kwa ikinye ni haria gutuma kuria kwa nyina na ithe wa Mase ni mageithio muno haya dagitari kama wala net urajira hena accident handu hegwitwo Magina wahituka Kijabi jire ya Kijabi Hospital Nakuru Nairobi Highway koguo mundu ragerera fareyo wakiona kajamu ukamenya ni uguo guikaire angikorwo he gacira kangi ungihota gukorwo kiyunira kana thabari yaku uko no ugitithie hanini mwena ucio no ukorwo wi jamu no ugitithagia tuikare guku mucini wotuginotana Inoro FM guku tukwenda wikare wina gikeno hapo sawa jabo makutano geithika ona ende ndirakuona urio guku wi hamwe na ithwe muno na twagicokia ngatho nyingi muno mwalimu Jago ni geithika wi kundu gwitwo Kagira Kandara ni ndirona mundu yaho wikuria mwena wa Juja Farm egwitwo Mwangi wa Promise Butcher ajira bura iburu cio wewe ona ndona kuria mwena wa Ruiru gwa Kairungirwo kwi bura haha jano nyumire ngaroreka ni kuri ngiingira ndinatiga kuibura bururi uyu haya haithuru he mundu wi haha uranjire gwitwo Njenga wa Kigoco ni ageithike muno mwalimu Nduro wa Njogu ni ndakuona na wanjira ngaithi nyingi muno kuma kwi mundu gwitwo Gatei wa Starwood Garden uranjira we wathie kuu tondu wari mwalimu wake teacher ukiheagwo kindu gigwitwo VIP treatment na ndumo ikakibangwe kabangika ni ndigwete nikuona urara indo we wika na hau oi gitau kanyora na mugondo wa kunga na vita njira-ini ta njira mwalimu ari agenda cina hau ari oro wika ndaranjira gwe kundu kurainwo na nie gatinda nyumba no kugiana na ciana gukuma na kuu gutindu kinegenie ginya ciana ikaboeka anyway geithika mundu gwitwo driver thagia waki enjoy mundu gwitwo Mother Bob gikuria mwena wa Makomboki Njogu ya Matara ni geithike muno sana na hari mundu yaha uranjire gwitwo Joseph Gathue kuria mwena wa Gatito dukaini na mundu yaha uranjire gwitwo Majipia wa Eldoret kondani sana Garuya Junior geithika mundu gwitwo JM Megeza Kae wa kuria mwena wa Subukia engineer Robert wari mwaki nuthia mundu gwitwo Sergeant Mora wa Gaitho Kano Kingori Dano wa Wadua kuria Shamata agona Stanley Washira wa Murata Butchery ni ndakuona mundu gwitwo mwalimu ni mwaniki wa fundi wa Maera ni ageithike muno wanyoike the mechanic ona ni ndakuona ndacokia ngatho nyingi muno adunia ingi muno na mukite na njira nene muno nginya nie mwene we ngahotwo ni wendo wanyu na ngamwira guku gwa gucina hatire turathura mundu ni atonya haria haramukenia ari uroro keino ingikira kaburu gaitu mena magua wake oi ndwene kuria githa yake kuria githa gwitagwo kafe waranjira ni kuria githa yake gugwitwo kindu gwitwo Kinyumba Muigai in na gaka ndigua mukeina muno na rimwe mundu ni nda kuigua mwago
tarekende kahore nigetha ibungo icio ithere guthera aya na mukigeithia muthuri ogwitwo Irungu wa Kinyumba na Jakima kameo wito aya ndikanakera mundu ungi gatagati ungikuhatika na mwire wakwa ndakanariria mwire tuonge niguo turawito mawendo maingĩ malavu ndĩroraga ngĩthiĩ na njĩra switi ndarora nguo ciakwa kũnyoroka ngakũinamĩria ngamenya macio nĩ moko maku switi nakĩaniĩ itagenda itagatangwo nĩ tũirĩtu tirĩ na nongetiga ngũgitĩre kĩndũ wakwa ndikanakĩra mũndũ ũngĩ gatagatĩ ũngĩkũhatĩka na mwĩrĩ wakwa ndũkanarirerie mũirĩtu ũngĩ nĩguo tũrawitũ othe tũtikanaingĩcane Mbogo-inĩ ya waka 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 na sauti ya mbogo-inĩ sio kama taa ile ndogo eti ukipuliza inajizima washiko hito geitheka ngĩrutaga wĩra na kĩo ndariĩ nĩkũmenya ciana ciakwa nginya mũciĩ nĩ mũrangĩre ngakĩra ndari ningĩ gũtigĩra switi ngaigua ngenete mũno nĩwe kũramata wega ndirĩ na nongetiga ngũgitĩre kĩndũ wakwa ndikanakĩre mũndũ ũngĩ gatagatĩ ũngĩkũhatĩka na mwĩrĩ wakwa ndũkanarirerie mũirĩtu ũngĩ nĩguo tũrawitũ othe tũtikanaingĩcane ati mũndũ araigaga kinyĩre Magoto Wives nĩmendaga kwĩrwo ũguo kaingĩ kaingĩ na ti ciugo cia gwĩthiũrũrũria haha mĩromo-inĩ cio nĩcio itũmaga wĩikio kiugo wacha itoke kwa roho ndani kwegerekania nĩ kĩndũ kĩruo ndariĩ atĩ niĩ kana we ndari na mũndũ ũngĩ mũico wakwa nĩ mũrona kĩrĩro ndariĩ ũrĩa ng'aniĩkaga tigana naguo kũrĩa ũĩ ndirĩ na nongetiga ngũgitĩre kĩndũ wakwa ndikanakĩre mũndũ ũngĩ gatagatĩ ũngĩkũhatĩka na mwĩrĩ wakwa ndikanarirerie mũirĩtu ũngĩ nĩguo tũrawitũ othe tũtikanaingĩcane ndari-inĩ ya karũ ya Ngai switi nganjaingĩrĩrwo na mĩario ya tũhuthia nĩ gũthũka gathũkaga rũganie meciria maku kĩrotĩrio rĩaga mekamĩingĩ igue kĩarũra ndirĩ na nongetiga ngũgitĩre kĩndũ wakwa ndikanakĩre mũndũ ũngĩ gatagatĩ ũngĩkũhatĩka na mwĩrĩ wakwa ndũkanarirerie mũirĩtu ũngĩ nĩguo tũrawitũ othe tũtikanaingĩcane tonga tugeragĩre rĩera-inĩ niĩ ndingĩenda wonete mũka wa andũ gũkĩonga kũinũka getha kenda cia ũtukũ wĩ mũrĩu nĩndaumĩra wĩra niĩ ngũcaragia irabu-inĩ ndirĩ na nongetiga ngũgitĩre kĩndũ wakwa ndikanakĩre mũndũ ũngĩ gatagatĩ ũngĩkũhatĩka na mwĩrĩ wakwa ndũkanarirerie mũirĩtu ũngĩ nĩguo tũrawitũ othe tũtikanaingĩcane ibungo itiara wega mũno kabũrũ gaitũ mwĩna magu akĩoi na nĩ mũigua ngeithi cia kũmũkinyĩria Sarafina ande methio
no ngĩigua mũndũ agĩkũria kana ndemethio nĩ ainĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina ũmere ni warm up tu koguo harĩa ũkagĩra no ariũkĩra ho kwani ni siri hapana siri ndemethio ndainĩte no nĩeka warm up koguo nĩegũtũinĩra wega toba tũthiĩ kwĩ Makuyu Superstars yajakie mwenyewe ũrĩa ndũtigame akina maica nĩ thabarĩ maica nĩ thabarĩ ndaya mũno maica nĩ thabarĩ ndaya mũno ndaya mũno ndaya ũguo nĩguo kũrĩ ndomi mwene gatanga no geithĩrio matũndera wa Matara Sacco yo na mũrai na mũndũ mwĩrĩ aya iretekia matu sokera njetekio kĩnjĩra ngohere masĩtũ cokano kĩnjĩra ngohere oyoyoyoyoyo maica nĩ thabarĩ ndaya mũno maica nĩ thabarĩ ndaya mũno ndaya mũno ndaya ndera cia taxi kũrĩa mwena wa Gatũra geithĩkai mũno na ruka wa mothe hardware na niĩ ndigeithanagia Gatũra ngaga kũgeithia mũndũ gwĩtwo Matharau arĩ o harĩa Hainoro Butchery menya tha cia rũme atĩ itirĩiria gĩthiĩ ndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ũkerira maica nĩ thabarĩ ĩthioro na irĩma maica nĩ mũtitũ wĩ nyamũ ndĩani maica nĩ mũtitũ maica nĩ thabarĩ ndaya mũno maica nĩ thabarĩ ndaya mũno ndaya mũno ndaya mũno na njokie ngatho mũno kũrĩa mwena wa Kijabi ndĩrerwo nĩ mwatũma ambulance yanyu tondũ hau harerwo hena jamu hau ũtanakinya Magina ndĩrerwo nĩ accident yuma ho na harĩa andũ magurara na Ngai amũhonie inyuĩ mwagurara naguo wandigire kĩndigana kĩeha na ironda cia ngoro ũkĩriganĩrwo atĩ araika ngoma matũroragĩra rima-inĩ rĩa cabi matũĩtithanie ayayayayaya maica nĩ thabarĩ ndaya mũno maica nĩ thabarĩ ndaya mũno ndaya mũno ndaya mũno kehure gaka mode nĩgetha tũigananie maũndũ kana ũkuga atĩ mbũrũ matigari wĩ kũrĩa Nyĩrĩ yona kawarĩngĩ kũrĩa mwena wa Mĩharatĩ geithia Wangarĩ wa metho mũno rĩrĩa twarĩ ndũgũ warĩ kĩrorerwa tũtiarĩ kanyamũ nĩtwaiguanaga twarĩ na gĩkeno tũtiatiganaga ĩgithĩ mĩcoro ya ngoma nĩ mĩhiũ agĩtũcorera maica nĩ thabarĩ ndaya mũno maica nĩ thabarĩ ndaya mũno ndaya mũno ndaya mũno ĩyo Wangarĩ biũ athire akakaba rĩrĩa warĩ cibũ nĩwona gũkĩte ũguo mũhiũko cia wendo nacio menya itikomaga kũrĩa kwĩna wendo nĩkwĩcemanagia no ta mũcukania kĩgeria Mwathani wahenagĩrĩrio na iheo cia tũhũ nginya ũkĩheneka ayayayayaya maica nĩ thabarĩ ndaya mũno maica nĩ thabarĩ ndaya mũno ndaya mũno ndaya mũno tondũ mĩaka nayo nĩcokaga thutha niĩ nĩndebangire Ngai akĩndathima rĩu ndĩ na mũciĩ
na ciana twĩnacio rĩu ũrateng'era rĩrĩa gũtukire we wĩ mũcerere. Maica nĩ thabarĩ ndaya ndaya mũno, maica nĩ thabarĩ ndaya ndaya mũno, ndaya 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 mũno, ndaya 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 mũno. Irio ndũngũkwĩra no nguge irio oro nĩwe wahĩtĩirie na niĩ ngĩkuohera na ngĩkuohorithia ngĩgwĩthamba moko ngĩkwĩra ũkinyĩre njĩra gatagatĩ niĩ ndingĩrira ayayayayaya. Maica nĩ thabarĩ ndaya ndaya mũno, maica nĩ thabarĩ ndaya ndaya mũno, ndaya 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 mũno, ndaya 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 mũno. Ndio gakinya kaharakani ate mundu gwetwa Benjamin Mwimbi we kundu gwetwa Tatu City onago na mundu gwetwa Irini wa Kireba Nyambura Njogu ya Matara acio ndiramona kuria mwena wa Facebook live umuthe thire kai kinya ng'enda-inĩ guothe aya Sikia miondoko nani? Sikia, sikia. Cheza. Ya Jackie Jackson. atire guo mundu gwetwa Pius Njoro wa Gitiro chwa gai rwimbo rwa thiroro uguo ke twambe tutahadharishe materefo othe tafadhali angikorwo handu nyitiriire sterling mundu wa Ngai nitukuie andu wega na twende kwa uangalifu na to uguo thie kahora no ugukinya uria Thirikari twekuga dereva itware ngari wega ikucia ngari cingĩte gũkĩra mũrimũ wa ini itherũ tegai matũ o mũthenya rĩngĩ kĩanĩrĩra ũrĩ ngari cia ũrana na ndũgakundima rĩ gũkua. nawe ũratũigua ũgerete kũrĩa mwena wa barabara ya Nairobi Nakuru Highway jamu nĩ nene mũno harĩa mwena wa Magina no nĩ njũĩ tũngĩ cooperate ambulance rero nĩ nginyu nĩ ndĩrehoka thigari nĩ makinyĩte twĩtĩkĩre tũthare mĩoyo. Stick to your lane o kahora nginya jamu ĩyo ethere. Ungiona
ate kare ngona igatia ate Wangari wa Methu nĩ mũnini wa bishop wa kanitha wa Matigari yokani na ndũngĩnjĩta kĩamũro Wangari wa Methu hai thuru nĩ ndona na rĩa tũrĩcemania nawe ũkanyinĩra ũrĩa rwa Samirũngũ hinduka njethe harĩa ũrandigĩte ira mwathani nĩaranjeririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya nda maũndũ merũ aya rũrũkĩine mũnyinyi wa bishop wa kanitha wa Matigari ona nĩ rwega mũno tondũ ona mwene rũciũ rĩ agĩkorwo nake agĩkinyũkia ikinya rĩo tungata etagwo Zakari wa Ndoro mũthuri ũrĩa wĩ iniũrũ ithaka mũno Nyairobi wakwa wa marĩa mwathani anjĩkĩire othe kuma ndokia na gĩthambia kuna ngĩhoro ndongoragie na tuĩke mũndeithia nĩkũhonokio honoketio kuna tikwĩyugithia na tigwĩtua ona tioinga na kwĩhorerithia niĩ tikwĩhanania ona ningĩ
Kwĩgerekania ona ningĩ ndikwĩgerekania. Ekuma ndetĩkia nĩnyonete kũna ciama nĩcingĩona morirũ ciothe cia kũnyonia atĩ Ngai e hinya. Ciama nĩcingĩona itingĩtarĩka Mwathani arogocwo. Nĩkũhonokia honoketio nĩkũna ti kwĩyumĩria na ti gwĩtua ona tio Aya, aya. Osio, kakaman, duat. Okwarenge. Kaĩ wangu wa makeri aracokire Kenya, ndaiguĩte athire na mĩri ya mĩkongoe. Kaba ũcio waikaragĩra rũmeta nyũng'wa, ũyũ wakwa njikarĩire kinya hakiri. Kaĩ ndakũracirio gĩtuĩka nĩ waikia, uni operate na remote control. Nĩ wanjekerire tura kingi ngajeti, ona ingĩngĩra irimo koragwo kĩnyona. Wetuire DCI no Sumbaro tare. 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 Mashoke diaf. Oyo ni ago kama. Gai, gai. Oto kwa modo ne watuneire imudanire tande customer care onge etio meore njage kumeteka yona kamisi koro sukario kamata ojeraga tenecha ya kwandeke ombani jekea teanangi mae kiumaga motuile uka kevugio ria nduetwo ni wendo getie ako yaga kebata ikimako igambu. Wetuire DCI no Sumbaro tare. Wetuire DCI no Sumbaro tare. Martin Waro Materials teka korero atea. Wetuire DCI no Sumbaro tare. Noi kwa noise. Kinyanyui. Junja 001. Yazo koyo. Wenda neirie na motumia uge tureni na ngari ĩmwe yakwa ona tũtareketie gwĩka turanziba uge thiĩ gwĩka uchunguzi. Raiguire njokete kuonorwa nyambo tuko no ndũngĩamba kwĩũria nĩkĩ ndĩreka kuo na tũkora vunjo twĩna karĩa mbũri na ndarĩ gũthoma ũrĩmi wake na ng'ongu. Wetuire DCI no Sumbaro tare. Wetuire DCI no Sumbaro tare. Maina wayang'iraini ne waigua ndetweo. Wetuire DCI no Sumbaro tare. Kirongo Bolsona Salembia maina baba sana. Ena waineno wa Bitco. Tura kingi gajeti oya kunengori ekuonagia nginya rĩa tũikarĩte nao ndarekire kũmĩoya ndĩcimoromira bunde ngĩona wahũra thimũ ya karama. Ngai warũmeiyũha na ndũgatũmane aingĩ aitũ twĩna thĩna no coro ndaura ũyũ ndĩmwathĩkagĩra kwĩ mbũci yakwa ngĩoya thimũ ndĩmwĩtaga yes madamu. Wetuire DCI no Sumbaro
Subaru tare tuete DCI no Subaru atare Alex Jami Pishori we akere nyaga oyo tuete DCI no Subaru atare Subaru atare Oni basige dongo juja kore rotia Oye tendisia no Subaru atare Sibo doti komua magumua kanywa Oye tendisia no Subaru atare Arai Kenya juimu heshimi wanjuja Oye tendisia no Subaru atare Ke matia moni ni wapi so humo noi salimia watu wa Karangana sana ahata kurigo ke na scandal na neguegeretie kuronga njira ona ngono muteti wito daktari nare mwalimu wito kawage thaka nare osimo wito agare wa method I'm so proud of you tukatagai hamwe na maundu maria me mĩcara mĩega na ti wa gwĩkĩra mũhuko rĩ to nginya ũcio rĩ nĩ gũtungata baba aya Mwanake aya nenda gũkania korwo wĩ mugwĩra
ya kara tinabura nene netaki ni mundu gwitwo panel waini na mena ma comrades andu mathome andu meyumie aya nekweyumia atakire undu mama igine cio ciuraiga tuina ruriku jita mutui guo gwa roigai lakini wacha nicheze safe wale wa maito tiga gwitigira wa mona hau tukinyete twererete na thina kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyota tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo na tũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ akarani maitũ wa irimo thire no tukũ tamunĩko mwengũ na rigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya marĩa mũgai ũkabinde mũhũnu mũtu kĩathĩ anjenga maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha koronu gagarore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi magĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba akĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua gĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa ũirwo kwithire no ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũingagio tigwe gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwao akoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Wakarani ina wa Wachira
igai kamando wake oia kambokeria akauga aterere punda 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 amechoka. abotige ndwe ngita nawe okire mukunyi ona migambo okire miga na ngeithĩrio ruthu aja punda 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 amechoka awaiga heshimu punda punguza muzigo punda amechoka punda ya baramu kinyakwaria nikuigua yaiguire nea kinywa kingi onanie wakeoi nendaigua nengwaria gĩtũmi ndethimaĩ nĩmũkinye kingi onanie wakeoi nendaigua nengwaria gĩtũmi ndethimaĩ nĩmũkinye kingi punda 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 amechoka punda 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 amechoka punguza mzigo punda amechoka kupanda mulima punda amechoka kwa mteremko punda amechoka punguza mzigo punda amechoka ndirenda unjire no iketionge mawatho nyumbe noi notama kwa wainga ni wathondekire taimutebo yakwa kinyagia kojugoi mwaka maita meri ni wathondekire taimutebo yakwa kinyagia kojugoi mwaka maita meri punda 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 amechoka punda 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 amechoka punguza mzigo punda amechoka kupanda mulima punda amechoka kwa mteremko punda amechoka punguza mzigo punda amechoka punda amechoka oria ijite toende wa meako ona ndungimenyai githie kana ngiuka nawe no kuiyuria tomeretie kwiru nikio ndanirirai punda amechoka nawe no kuiyuria tomeretie kwiru nikio ndanirirai punda amechoka punda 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 amechoka punda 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 amechoka punguza mzigo punda amechoka kupanda mulima punda amechoka kwa mteremko punda amechoka punguza mzigo punda amechoka ageithĩrio mwangi witũ the producer ijuka na nyama kende nege yakwa na sai wa iriai niwagio furaide na waruga ngũkũ kingo nĩyo yakwa ũnjĩraga itie mbere arĩa mwana na waruga ngũkũ kingo nĩyo yakwa ũnjĩraga itie mbere arĩa mwana punda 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 amechoka punda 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 amechoka punguza mzigo punda amechoka kupanda mulima punda amechoka kwa mteremko punda amechoka punguza mzigo punda amechoka nĩnjũ ithuĩ tũthĩnjaga kabũri andũ arĩa mathĩnjaga nyoni ngingo ĩrĩagwo nĩa ũraraga kesha kĩroko akinyai ũcio ndanekwo wega gwĩtwo kĩa ndenderu kiuga Johnny Walker takũrio kĩnjĩrai nĩ Johana wa Bible rĩmwe warotireo kiuga Johnny Walker takũrio kĩnjĩrai nĩ Johana wa Bible punda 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 amechoka punda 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 amechoka punguza mzigo punda amechoka kupanda mulima punda amechoka kwa mteremko punda amechoka punguza mzigo
punda amechoka. Ndingi wokire urarite kesha kigwa wa guthukai kantabira keria ugikura maitho kigwa wauga boza akio ingikirai kiuga cimenene ugikura maitho kigwa wauga boza akio ingikirai kiuga cimenene. Punda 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 amechoka. Punda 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 amechoka kuguza mzigo. Punda amechoka kupanda mulima. Punda amechoka kwa mteremko. Punda amechoka kuguza mzigo. Punda amechoka. Windi wokire ukianjia gusaika kigwa wa guthukai kanivika pande ukiruga na iguru ukiuga ngwarano ukijira ni rohoi ukwaragia nake ukiruga na iguru ukiuga ngwarano ukijira ni rohoi ukwaragia nake. Punda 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 amechoka. Punda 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 amechoka punguza mzigo. Punda amechoka kupanda mulima. Punda amechoka kwa mteremko. Punda amechoka punguza mzigo. Punda amechoka. Acha maboy. Yaitheka muno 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 no geithie Mr. Mboy. Na Johnny Demetrio omedikeie okai mundeithie mudongi karirwo sabasie kagatia hati athekei kana thiro riondo mudongi karirwo sabasie kagatia hati athekei kana thiro riondo. Punda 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 amechoka. Punda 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 amechoka kuuza mzigo. Punda amechoka kupanda mulima. Punda amechoka kwa mteremko. Punda amechoka kuuza mzigo. Punda amechoka. Waja wito wajira gugeithirie mundu gwetwa Muthembwe na baba wanyu gwetwa ithe wa Mbuye kuria mwena wa Mugumo. Ashibu punda ikutunze Tambura. Maundu macio maigwo rwimbo-ini rũu rwa Kamanda nĩ maingĩ hamwe reke twambe tuthomerwo mohoro tumenyera bũrũri ũrathiĩ na mbere. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha nĩ marugũrĩtie mũbango wa kũhunjia thayũ kaunti-inĩ cia Mombatha na kũrĩa Kwale matacũkĩtie mwerekera ũyũ rĩrĩ twerekeire ithurano nene mwaka ũkĩte kũrĩa ningĩ mathingĩtĩte mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atongoria ya makanitha kuma mwena wa Mombatha nĩ marugũrĩtie mũbango wa kũhunjia thayũ kaunti-inĩ cia Mombatha na kaunti ya Kwale. The Coast Interfaith Council of Clerics CICC today convened key stakeholders for the reception meeting of the Peace, Empowerment and Resilience for Religious Leaders. Our aim is to ensure that we work together with all the stakeholders, and especially as we approach the elections in the next 14 months, to make sure that we'll have a very cohesive community, to make sure that we have more partners to work with from the county down to the very village level. Ikaro-inĩ na andĩki a mohoro atongoria ya mathiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩa atongoria kũhunjia ũrũmwe na thayũ makiuga mabatie kũhũra ũteti wao na thayũ. Ile tunakaribia uchaguzi, sisi kama viongozi wa kidini tunaomba viongozi walio serikalini na walio katika upinzani, kwetu sisi hawa ni wamoja, maana tuliwachagua wakiwa pamoja. Kwa hivyo wasichafue nchi kwa kutumia lugha ambazo hazifai. Tuliwachagua pamoja na wakafika kule mbele wakatengana. Sasa hakuna haja ya vita, tuende pamoja, tuchukue kura na turudi tena debeni
na tuchague wale ambao wananchi watawachagua. Kaida-inĩ okau mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yagũithia thogora wa maguta nĩguo kũhũthĩria Akenya mũrigo wa gharama ya mũtũrĩre. Tunaona kwamba serikali ya Kenya imeongeza bei ya mafuta kidogo, na hiyo imeanza kuleta wasiwasi, kwani hatukuwa tayari kuweza kuwa hivyo. Lakini tunauliza kwamba serikali iweze kubalance, ione ya kwamba kwa kuwa kwa muda mfupi labda hii vita itakuweko, iweze kubalance ya kwamba wananchi wawe wana viongozi watazame wananchi, wajue ya kwamba huyu mwananchi wa kawaida asiweze kuumia sana kwa sababu ya bei ya mafuta. Oho mathiĩte na mbere na kũria Kenya meyumĩrie kwa wĩingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũthura atongoria ao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kwa hiyo katika ile hali yetu tunataka kuhamasisha vijana, kina mama na wazee na jamii mzima kabisa. Mekwaragia hindi ya gĩikaro na andĩki a mohoro mwena wa Chuda kaunti-inĩ ya Mombasa. Handũ-inĩ ya Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũithiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari no ĩrathingĩtwo ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũnyihia thogora wa maguta ũrĩa ũhatĩkĩte honge cia bata bũrũri-inĩ, na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ hamwe na mĩrigo mwena wa Kajiado ũkabi-inĩ moigĩte nĩ nginya mongerere marĩhi ma ũtungata wao nĩguo gwĩtiria thogora ũcio. Nĩndeto ĩtanyĩtwo kwambatĩria ngarama ya ũtũũro na kũhatĩka Akenya arĩa mathiĩte na mbere gũconwo nĩ ini wa cuka wa Kĩaria nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado ũkabi-inĩ. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ o hamwe na atwarithia a nduthi kuma taũni-inĩ ya Kajiado no mathiĩte na mbere na gũteta kumana na kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Mimi kama dereva kuna changamoto sana wakati imepandishwa mafuta, kwa sababu haijawahi kwa historia kupanda kwa bei kubwa hii, kwa sababu tumezoea ikipanda na shilingi 3, shilingi 4, lakini sasa imepanda na pesa mingi sana. Wezi kutuambia ya kwamba umeongeza mafuta shilingi 40 alafu unapunguza shilingi 10 alafu tuambie imepungua. Haijapungua, imeongezeka. Maugĩte kuma mongerera tigiti kũrĩa athii yao wĩra wao nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, na ũguo no kũherithĩka maraherithĩka. Vile tukijaribu kuongeza nauri unapata kwamba hata tupati abiria. Mafuta vile imepanda tumeongeza bei. Sasa hii Kajiado town service ilikuwa ni 50 bob, sasa ni 100. Mahali ilikuwa ni ya 100 imekuja 150. Mahali imekuwa ya 200 ilikuwa 200 imekuja 250 ama 300. Morĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra thogora ũyũ nĩ waikaikũrũka nĩguo mahũthĩrwo nĩ ũtũũro. Waangalie venye wataregulate, watoe hizi ma VAT na nini, ndio at least angalau nasi tupate abiria wetu wapate ile nauli nafuu. Ihinda-inĩ rĩu seneta wa Kajiado Samuel Seki akiuga thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ũtindĩkĩrĩirie aingĩ kona-inĩ na nyongerera ĩno ya thogora wa maguta ĩgĩcangĩra na njĩra nene. Serikali ya Kenya kwanza iangalie mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha iko juu sana, na zaidi sasa hivi mafuta imepanda. Ukijaribu saizi kuangalia mafuta hapa ya petroli ikifika hapa mwisho ya boda ya Kenya na Tanzania kutoka Namanga, lita moja inauzwa na 350. Unashangaa mtu kutoka hapa ataenda wapi? Ataenda namna gani hospitali? Mtu wa hapa atawezaje aenda kutoka hapa, tikiti kutoka hapa mpaka Namanga itamgharimu mtu almost 1100. Serikali lazima waangalie mambo ya gharama ya maisha, maana watu wetu wanaumia sana. Gharama ya taxes imekuwa mingi na hatutaweza kuelewana katika njia hiyo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm.
kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kũrĩ 334. Mũtungatĩri Zakari wa Ndaro nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkindĩrwo kanitha-inĩ wa AHGCC Kabete harĩa Hangũrũkũri stage hakuhĩ na kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero tarĩki 19 mweri ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na rĩgatabanio nĩ Bishop Jeffuna wa Nairobi Diocese. Amemerekia othe Inoro FM onao nĩ magakorwo kuo, ndũkanatire.
niende muoyo tokinyorie no nyewega wanyonera nyina wa maru wa mugeithie no mwireni akenagia kona ebo mwinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ikire thome wĩiwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kito na nokĩo ngaima mathome hiyo tena selection ya jaro Utmoshap Shooters mami kakuriha nake Tanegeithirio maitũ magidari na Nyambura ageithirio na Dadisega Mabatia penda nyinyi sana aya Ngai aroge muongerera matuko amuhe thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tunapenda nyinyi sana. Mugeithirie mwarimu Ngirethi anjĩraga nĩ athikagĩrĩria gĩthainĩ gĩkĩ. Tuonanĩire nawe ndacinĩ karatina tũkĩrũgia mwaka twĩkĩtwo mũgithi twĩnahe kiro mwangi hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo nyine paro mũgĩũka ũyũ teng'erete na wakinya njukua-inĩ ũkĩringĩka inisago karingĩka rĩngĩ ndĩho tũcokere ũndũ ũcio nĩ wakenirie mũno na kũheire rĩera na mĩromo yakwa ũkĩrokĩhĩmbĩria ndokĩũra kisi. Baby, ninajua many miss. Na na na, baby. Can you check it and again? Big King Studio. Nendo yana ruoro inge ngoro-inĩ yakwa kuma mũthenya ũrĩa waringĩkĩte ndacinĩte karatina imagination nyingĩ itũraga ngoro yakwa gatagatĩ ire thumũragwo nĩ iroto cio tukũcio ngĩmbicago karingĩka rĩngĩ ndĩho tũcokere ũndũ ũcio nĩ wakenirie mũno na kũheire rĩera na mĩromo yakwa ũkĩrokĩhĩmbĩria ndokĩũra kisi. Baby, ninajua many miss. Na na na, baby. Can you check it and again? Big King Studio. Tondo nĩtuonana tareke ngumbũrĩre ngĩkũhe mĩhũmũ nĩ harĩ ũndũ ndaiguire ngoro gatagatĩ ngĩimagini twĩnawe handũ tũiguĩre woi twĩringĩire no ngĩũmĩrĩria tondũ twarĩ ndacinĩ inisago karingĩka rĩngĩ ndĩho tũcokere ũndũ ũcio nĩ wakenirie mũno na kũheire rĩera na mĩromo yakwa ũkĩrokĩhĩmbĩria ndokĩũra kisi. Baby, ninajua many miss. Na na na, baby. Can you check it and again? Tondo nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kuma kanua-inĩ gaku ndĩrenda kũmenya kana warĩ serious tondũ nĩ harĩ ũndũ wembire ngĩona ũitarĩ muvi ingĩmenya rĩmwe no ngakwĩringĩkithia inisago karingĩka rĩngĩ ndĩho tũcokere ũndũ ũcio nĩ wakenirie mũno na kũheire rĩera na mĩromo yakwa ũkĩrokĩhĩmbĩria ndokĩũra kisi. I'm coming in 1, 2 nimefika
manene ya kugaganyura makamburu oi wandugu nangetihoka nakeihori gya kuihura curu oi wandugu ngamwira tema ngamwira tema natema ngatheka itahiti oi wandugu namuoka na nyukwa iwe okunyina kana ni nyukwa oi wandugu angioka na nyina murino imwe
Jokingwenda onyumborere ateni endo nyenda Andu andure nguru magirira otakagui Nangora ine ya kugo koro nyandikitwo na shoka Ona kama onyumborere Jokingwenda onyumborere ateni endo nyenda Andu andure nguru magirira otakagui Nangora ine ya kugo koro nyandikitwo na shoka Ona kama onyumborere Tuanana nawe joki wendaga tugendeto Shala turi diaga dashi tokere aga maisha Tukainene wendaga itakona nowe masiaro kae togo tora twekineja Ona bote kagweterera kweri roti koineina Nengwetera ira kwa igano tokere aga maisha Wendo gotora we moire tu na niendore manake tenene tene tutamoviano Nyambura maitu ndina kiha kiingi tondo kihingo ndire ndagiamuka rika riakwa riothe rina hiki na nie kihingo no kunyua mung'ari
musie mathare niĩ ndikeruta kunda mũng'ari rĩngĩ kunda kamutu kunda kanini ngathambio magũrũ nyambura maitu Yohana ihenya onjiĩre musie mathare nyambura maitu gũkũ ndikeruta nyambura maitu ngwenda wendie suka na wendie irinda nĩguo wone mbeca ũkombore bure kindaoni ya kũnjiĩra mũciĩ wa mathare nyambura maitu niĩ ndikeruta rika rĩakwa ti mathare gwiki Nairobi ĩno ndĩkwenda gũthakio Wangunyũ witũ wona wa mĩthakia mwana witũ karĩra na rĩmwe nyambura maitu Yohana ihenya onjiĩre mũciĩ wa mathare nyambura maitu gũkũ ndikeruta kuo musi wa kang'aũra wone ngũngũni gĩkunũra cuba nacio thuya no kũrenga rumba nacio nda ciaragia na rendi Wangunyũ witũ ngũhũrwo na ndiarie mekũraya matini na ganyota atĩ ngũhũrwo na ndingĩteithũrwo nĩ atumia arĩa ndari ciakwa kĩhingo witũ no ngaigĩrwo ngemi nyambura maitu Yohana ihenya onjiĩre mũciĩ wa mathare nyambura maitu gũkũ ndikeruta no warĩ kuo mũciĩ wa kang'aũra wone ngũngũni gĩkunũra cuba nacio thuya no kũrenga rumba nacio nda ciaragia na rendi Wangunyũ witũ ngũhũrwo na ndiarie mekũraya matini na ganyota atĩ ngũhũrwo na ndingĩteithũrwo nĩ atumia arĩa ndari ciakwa kĩhingo witũ no ngaigĩrwo ngemi nyambura maitu Yohana ihenya onjiĩre mũciĩ wa mathare nyambura maitu gũkũ ndikeruta nyambura maitu gũkũ ndikeruta nyambura maitu Yohana ihenya onjiĩre mũciĩ wa mathare nyambura maitu gũkũ ndikeruta nyambura maitu Yohana ihenya onjiĩre mũciĩ wa mathare nyambura maitu gũkũ ndikeruta nyambura maitu gũkũ ndikeruta
Yohana ihenya onjiire muciĩ wa Mathare Nyambura maitu gũkũndikeruta tũkiuma gwaku Kanunga ũkagera itũra rĩa Mũcatha ũkĩgeithagia Mesia wa Wairimũ na Kĩriũko wanga na Ngũmwana na nĩkĩ na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba nĩ wega ũrata witũ ngũria ngũgwĩka atĩa ongeithĩria nyina wa Wambũi na ngirĩthi ngũria ngũgwĩka atĩa na thitima wandora gĩthũngũ na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba njugaga ndirĩ na wa gwĩka mũthikani ndarĩ hĩndĩ athikagwo mwendwa wakwa ndingiuga gĩkaina na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba nĩ wega mũtĩ mũnene ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni na gũtirĩ njamba kinyaga mwera gwatuka yugĩte ondũ niĩ nĩ rwara ndatema na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba njugaga ndirĩ na wa gwĩka ndinakuorota nĩ karaketa na rũitara rũthekaga rwĩ riko kĩũndũ kĩndũ kwa mũndũ mũnyinyi na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba nĩ wega njugaga ndirĩ na wa gwĩka ndinakuorota nĩ karaketa na rũitara rũthekaga rwĩ riko kĩũndũ kĩndũ kwa mũndũ mũnyinyi na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba ũrata wakwa kiuma gwaku Kanunga ũkagera itũra rĩa Mũcatha ũkĩgeithagia Mesia wa Wairimũ na Kĩriũko wanga na Ngũmwana na nĩkĩ ritho rĩmenaga njamba ũrata witũ ngũria ngũgwĩka atĩa ongeithĩria nyina wa Wambũi na ngirĩthi ngũria ngũgwĩka atĩa na thitima wandora gĩthũngũ na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba na nĩkĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba
Ngai na nyinge gotire otangirwara na ninge gotire otakuaga andonge turataka gogo andonge turataka gogo ona ungiaka manyumba mangoro bandu kanyarare otari mutheni ni muigananitio gutire uri mioyo iri gutire uri mioyo iri waigua ate wina mbeca ndukehurire angigithuri thino ni ya mutiganiro umuthi niwe rucio ni ungi umuthi niwe rucio ni ungi ona ungiaka manyumba mangoro bandu kanyarare otari mutheni ni muigananitio gutire uri mioyo iri gutire uri mioyo iri gerago matuini na muico gaturwo thagiri kanyoni gatũraga rĩera-inĩ na muico nĩ irio cia thigiriri na muico nĩ irio cia thigiriri ona ũngĩaka manyũmba mangoro bandu kanyarare otari mutheni nĩ mũigananĩtio gutire uri mioyo iri gutire uri mioyo iri ndege gerago matuini na muico gaturwo thagiri kanyoni gatũraga rĩera-inĩ na muico nĩ irio cia thigiriri na muico nĩ irio cia thigiriri ona ũngĩaka manyũmba mangoro bandu kanyarare otari mutheni nĩ mũigananĩtio gutire uri mioyo iri gutire uri mioyo iri Maina JB Work today. Ona ungiaka manyumba mangoro bandu kanyarare otari mutheni ni muigananĩtio gutire uri mioyo iri nyambe nyone maria ndirenda guka gutemera ka nindiramona wega rimwe thimu ino yakwa ni nyonagia nyoni iri mukamo no umuthi nindirona iko chonjo maria maraboka mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũgũtambũrũkĩria akwĩre atĩ President William Ruto kwagithia mũng'ethanĩro kĩene akiuga nĩ arwaru gatongoria. Gachagua kuorota Ruto akĩmũcukĩra mahĩtia ma kũhenia atumia nĩ ekũnyihia thogora wa mũtũngi wa ngasi. Ene matatũ mwena wa Kajiado kuongerera marĩhi ma tigiti. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ũgũtambũrũkĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ikĩhanda thaa 10 yatigaria ndagĩka 13. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire. Karũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo wa Matara.
Okaka mwana. Reusas. Kawana wa Jenny. Windstorm Studios. Taigande aliangoro tanatumuka. Tandone reiba mwere wako yakana. Penda waku kairetu nyoko nyumania. Pendo waku kairetu nyoko nyumania. Shiro tukanje kanie. Koro ine yakwa ni uini kuendete. Shiro tukanje kanie. Koro ine yakwa ni uini kuendete. Maina tu loko juira gaka. Nanena kyoya shiro na ndukarege. Ona twasemania ni ukaeka haji. Na kwahoteka witikire kisimwe. Na kwahoteka witikire kisimwe. Shiro tukajikanie. Ngoro ine yakwa ni uini kuendete. Shiro tukajikanie. Ngoro ine yakwa ni uini kuendete. Flex Communication Gedelia Duhandi mote mohole Wenda waku wanatoma enieteni Akienda gukanga mwera ndire ikuhi Tugasemania nake tugithie thoko Nangaconoka muno afuiria Ngai nama Shiro tukandikanie. Ngoro ine yakwa ni uini kuendete. Shiro tukandikanie. Ngoro ine yakwa ni uini kuendete. Johnny wa Precious Gadgets Kitegela Dago tomanio gokinya Odehere gaka Netie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency tabangĩte ngagũtwara Mombasa tabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro tũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete Shiro tũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete Mambo Dola idire gaka. Taigande aliangoro tanatumuka. Tandone reiba mwere wako yakana. Penda waku kairetu nyoko nyumania. Penda waku kairetu nyoko nyumania. Shiro tukandikanie. Ngoro ine yakwa ni uini kuendete. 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 Reusas No muraigua Watching brothers Baro watching Dola idire gaka. Kana toto marwadi Watching
nĩ mũrũang'ania wa Nyanjirongi amenya hinya wa kĩara kĩmwe kĩa rũrĩrĩ nĩ wora gĩcagi nakwo nĩ nengereria kane imĩra 10 mbaũ kana ũhe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makĩũria mũri wa mbeũ wa ngima kũthuna ci maingĩ Ngai wa igũrũ nĩmethi kũina rũrũndoro mũtitũ maĩndĩ makwa makonagwo ta nyeiemu no ngatiga kwaria gĩkũyũ manjigua kamati mũciothe ndaiga cinengere athuri indo ciao gĩcagi nakwo nĩ nengereria kane imĩra 10 mbaũ kana ũhe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makĩũria mũri wa mbeũ wa ngima kũthuna ci maingĩ Ngai wa igũrũ koinaina anake aitũ ng'ombe irĩkũ manyita gĩtong'oe cinyuĩre gĩthima kĩiyũire ciara iragamba mũthuri ũtarĩ kĩara gĩa kũnarithia ona ngĩmũithia cuĩtie kĩmengemenge no kwĩnja gĩcagi nakwo nĩ nengereria kane imĩra 10 mbaũ kana ũhe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makĩũria mũri wa mbeũ wa ngima kũthuna ci maingĩ Yohanĩrĩte mwaĩ inyuo mũigua nĩ ũkũrũgia nĩ mahira kanithe no babaraiga tũhonoke mwane mũtue kũmeria kiugo kana nĩ mĩewe gũikia gĩcagi nakwo nĩ nengereria kane imĩra 10 mbaũ kana ũhe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makĩũria mũri wa mbeũ wa ngima kũthuna ci maingĩ nĩmethi ndĩroria nyonie mũndũ mũkocio ũngĩtheka kaũke mathiko-inĩ ma mũriũ harĩ kĩmaramari kenjeka na kĩ maciaro maitonga nĩ matiga kũrĩrithia mũthĩni gĩcagi nakwo nĩ nengereria kane imĩra 10 mbaũ kana ũhe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makĩũria mũri wa mbeũ wa ngima kũthuna ci maingĩ Nyamore wite kuauka muthuri wa gakitone mwanake witũ magogweru agĩkũyũka ona njogĩ kamande gĩcagi nakwo nĩ nengereria kane imĩra 10 mbaũ kana ũhe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya makĩũria mũri wa mbeũ wa ngima kũthuna ci maingĩ Ay, ay,
ithe wa Shuku agicomoka na rũgiro wake rwetagwo nengereria kana rũgĩtũkinyiria wega kenda ina ndagĩka 59 10 nĩ gũkinyĩra kinya na nĩ ndona team kuanduka. Good. Ndeta ku ndani sasa ndio sawa. 57 58 uko na dakika mbili za kuongea na raia. Yes, muko sawa. Tuko shojo. Kairetu ni gake na gaka. Azoka. Atiriri nino yake na ikinaga muno ndacoka. Nginya utari guku ri. Gutiro tuzakoragwo tukirwo ni cohi ni akwendete muno by the way. Nimenyaga rimwe ndahota nginya kuhitha. Huyu jamaa anakupenda sana. Ndakinya handu ndona yu ndire hithaga. Aca. Hatiri vato rake hitha kiwe. Wendo ni riathani githĩ tiguo. Mwiritu ni acokete kunjika maundu moru muno. Mugure. Imagine mundu agathi. Ni ona alivu iria mugure athiaga we. Nginya ni ndigago kweli no ikoro ithiku icio cikire we. Nginya ukarigago kai thiku icio ari fo. Atiriri kai mutakoragwo livu nyue. Mutiko. Ni uhitagia. Nina nigo ndenyitiria. Ndukoragwo mathiku ma kiria maguikiria kuringana na JD yaku. Ndithiangaga. No kaidi. Cia kuna gukuhenereria kwenagereria kandiki. Ni cia kwa nyitithanagia. No mitarire otaraga. Rutari hau turiri. Cia moka muthiru ni ureketie. Ni. No menya irugaga ici. Peke yake. Riu wakioya icio cia mwaka muthiru gacoka riu kuma Januari nginya mweri ni wa gatatu ni ukiunganetie cigana ona ari. Ukongerera ikaihura 10. Ti ura 10 akire ciumia. Ni akire ciumia. Yes. Na cia kigwa holiday ugakimenya Insta Friday nguzimane and two. Yeah, it's this and that na maka. Tumwa gicoka mukiuga ati thiku ciako ni cingihagira ku. Akani gutumanio tumanagia muno. Ugathia. Na ni riu ugo ndaingira oguo ri. Guikiria ringi kirona ku November. Sasa ni kusukuma mwaka. Riu kaire tugathaka tawe. Gakeni. Kagite guku ri kahua kau ni kaiguikaga gatiriki. Ati riu uratembe uracemania na mugi ku Joseph muka gukwaga office. Na ndiriri ni tucuguri wa boy tugakotu ukona ungioya ithano ri ndukuhota kurikia tu mundu turia uma natuo ukona ucihure cikoro ciothe igathie back to back. Yini nigetha ugeko kaundu fair enough, otherwise no kumumisi muno ona ithu turakumisite muno no rira nderirwo wi machinani ri angikiuga toru kula kwa nyura ima wa burudhu doyo ukogo andu amuro andu ni mbaya sisi ni mbaya sana nyandaro ari nguko kahora terere mo kadi mutigana mundu araikipia ri tugo kare tukuhotera tukuhaniriirie nginya kiro kishoni tuone kana he undu tungiteithia araikipia ni aragura guoya kwiaria ni oke haha ikare thi enjoy your weekend. Thank you Tetagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro hwaine. President Ruto kwagithia mũng'ethanĩro Kenya akiuga nĩ arwaru gatongoria Gachagua kuorota Ruto akimũcukĩra mahĩtia ma kũhenia atumia nĩ ekũnyihia thogora wa mũtũngi wa gas na nĩ matatũ mwena wa Kajiado kuongerera marĩhi ma tigiti. Huyu kijana anaitwa KJ amekosea watu ya Dagoretti. Siku Kasongo aliua Gen Z, alimwambia pongezi. It is the Kenyan people who should be telling me the economy is growing. And therefore that calls upon us, all of us in this hall, that all the policies that we make must advance an egalitarian society. Sisi kama viongozi wa kidini tunaomba viongozi walio serikalini na walio katika upinzani. Kwetu sisi hawa ni wamoja, maana tuliwachagua wakiwa pamoja. Kuongerera kiruru kia bururi witu ona no tuhote kuongerera mĩciĩ ya nyamu cia githaka na kuhanda mĩtĩ ũmũthĩ. Vile tukijaribu kuongeza nauri unapata kwamba hata tupati abiria. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere kwagithia kĩene ndio cia kĩũteti iria akoretwo agĩikĩrio nĩ ang'etheri ake akĩaria kaunti-inĩ ya Mandera orĩtie Kenya mathime ũhoti wa mũtongoria ĩndĩ ti ũritũ wa Illuminati no iria akoretwo akĩerekeria. Musijali na wale watu wa makelele na matusi. Hawa watu, I don't have time for such people. Kwanza nikiwaona wakiongea, mimi naona ni kama watu wagonjwa wanataka kupelekwa hospitali. Matusi mingi, kiburi mingi. I think some of them are not well. Kili wako na shida. Ukiona mtu wako na hasira mingi, kelele, fujo, madharau, kiburi, matusi, kila mtu, huyo mtu mimi naona wewe Duale andikisha hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali. Hawa watu ni wagonjwa bana. Those are sick people. Sijui kama tunaelewana. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera. Si mumesikia watu wakiongea? Wako na sera, wako na mpango, wako na agenda, wako na maono. Wanajua border point 1 iko wapi? Wanajua Ramo iko wapi? Wanajua Wargadut iko wapi? Hawa watu ni bure ama si bure? So sikizeni ndugu zangu. Nyinyi msikue na wasiwasi. Kenya hii inshallah Mungu atusaidie na atujalie. Ihinda-inĩ rĩu president oigĩte thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere kũheana ibandĩ kũrĩ mũingĩ wa rũgongo rwa bũrũri hatarĩ mĩkana mĩritũ. Wakati mimi nimeondoa masharti ya vetting, bado tuko na wananchi wengi, vijana, kina mama, wazee ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho. Ile ambayo tayari imeandikishwa iko Nairobi, hiyo ni kazi kidogo. Hiyo nitafanya. Na hiyo ni kazi ya 1 week kama 2 weeks. Ile kazi ya muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba wale ambao hawajapata kitambulisho, hawajapata nafasi ya kuandikishwa, na tuko na wao wengi, na tutawaeleza sehemu gani tunataka wao wapate nafasi, kwa sababu ni wa Kenya na hatutaki ile ubaguzi ya zamani iliyobagua watu. Mtu akitenda kutafuta kitambulisho anaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niulize hawa viongozi, ndugu zangu, tusaidiane kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata haki yake. Na watongoria arĩa maima hamwe nake arĩ hamwe na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale na Geoffrey Ruko wa ũtungata wa mũingĩ moigĩte thirikari ĩbataire kũmũrĩkwo na ikĩro cia ũruti wayo wa wĩra. Ile kelele ambayo yote mmekuwa mnasikia, hiyo ni kelele tubu. Ni watu ambao hawana maono, ni watu hawana akili sawasawa. Tuliwashinda na huyu kiongozi. Watu ya mlima wakasema asubuhi moja, wakaamuka kwa chama ya UDA wakatupatia mbunge, kwa chama ya UDA wakatupatia ma MCS wawili. Kwa hivyo jameni, watu ya Mandera, watu ya kona hii ya Kenya, msinje mkandanganyika na mtu yoyote. Wale ni wakora ambao hawana sera yoyote, kazi yao ni kiburi, ni kelele, na tunawaambia waende nyumbani wasiende, waende nyumbani wasiende. Si ndio hiyo jameni? Waende nyumbani, wapatie kiongozi wetu wa taifa nafasi yaendelee. Mheshimiwa Rais ni 2 term, si 2 term. Mheshimiwa Rais. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere kũmomora thirikari akiuga ndĩrĩ ũndũ wa mũthingi ĩkĩrũgamia ĩkĩire mũingĩ mĩaka 4 ĩrĩa ĩkoretwo wathani-inĩ, akĩaria mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi. Orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũikia nja atongoria othe arĩa maranyita thirikari ĩno ya gatano mbaru. Nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Cleophas Malala nĩ orotete president akĩmũcukĩra mahĩtia ma kũhenia atumia, ati thirikari yake nĩ kũnyihia thogora wa mũtũngi wa gas. Huyu kijana anaitwa KJ amekosea watu ya Dagoretti. Siku Kasongo aliua Gen Z, alimwambia pongezi. Siku Kasongo alileta finance bill, akamwambia pongezi. Juzi Kasongo ameongeza mafuta, KJ anamwambia pongezi. Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Mumeamua watu ya Dagoretti South, mumeamua kama tukiua nyoka tunaua pamoja na maya. Huyu KJ tukifukuza Kasongo waende pamoja, si ndio? Wewe KJ ulikuwa msanii, tukikufukuza uende huko Sugoi ukuwa ukifanyia Kasongo mambo ya usanii. Mwaka wa 2022 mimi nakumbuka huyu William Ruto
alitangazia wamama kwamba anaenda kupunguza bei ya gas kutoka 2,500 mpaka shilingi 300. Sasa hivi anaambia wamama kwamba anapunguza bei ya mafuta taa ndio warudi wapike na stove. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio cia uteti ni ati garama ya kuhura biacara guku bururi-ini ni yongererekete makiria kuria igithia kiumbe ona thengia wa ndari cia thirikari kuonania wonjoria wa bururi ni urugamite mwaka-ini uyu na ngwataniro ya wonjoria kiumbe yorotete garama ya iguru ya thitima ukui hamwe na magoti maigite muhinga munene uria uhotometie biacara ciao. Sam Njuguna ari na uhoro uyu makiria. Thogora wa kuhura biacara guku bururi-ini no uthiete na mbere na gukorwo uri iguru ona thengia ya dalili cia kugacira kwa utonga wa bururi kuonekana mwaka-ini uyu wa 2026. Riboti ya ruhonge rwa huri biacara kiumbe KEPSA yonanitie biacara nyingi no ithiete na mbere na kugumirwo ni thogora wa iguru makiria hari thogora wa kuhura biacara oro hamwe na wa guciramata. Uu ni ona thengia ya utonga wa bururi kwirikana ni ugacirite gatagati-ini ka gicunji kia 4.9 nginyagia gicunji gia 5.2 ahuri biacara makiuga matiguite ihumuka riri. It is the Kenyan people who should be telling me the economy is growing, and therefore that calls upon us, all of us in this hall, that all the policies that we make must advance an egalitarian society, must promote equality and equity, so that even as the economy grows, it should not be growing in such a forum. It should be growing in the pockets of the Kenyan people, and I think that is a component of making sure our resources are well distributed. Thogora wa hinya wa kuhuthika ukigwetwo gukorwo ni uhuthagira gicunji kia 35 kia baita ya kambuni ici, nayo garama ya ukui wa mirigo hamwe na magoti ukirikana urugameire gicunji kia 30, undu uria ugwetetwo gukorwo uri muhinga munene kuri biacara kuigithia weru. Ni undu ugiritanitio na kwambatira kwa mathogora ma maguta riri bururi wa Kenya wihokaga maguta kuma nja wa bururi. Indi ona kuri uguo KEPSA ikiuga kambuni nyingi riu cirahugukira uhimbiria wa technology kuigithia hari hinya wa kuhuthika utari wa thogora wa iguru o hamwe na gwetha thoko makiria kwitukira ngirimiti ya thoko ya hamwe ya mabururi ma gitaru kia Africa niyo AfCFTA na niguo gucerehura garama ino thiini wa biacara ciao. Ngwataniro eno riu igithingata thirikari gwicurania gukinyaniria mogaruruku ma mawatho na niguo kugacirithia riera ria kiwonjoria bururi-ini undu uria maugite ungitema itemi nene hari gukura kwa wonjoria. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tuharuruke gicua-ini kuria atongoria makanitha kuria mwena wa Mombatha ni maruguritie mubango wa kuhunjia thayu kaunti-ini cia Mombatha na Kwale matacukitie mwerekera uyu riri twerekeire ithurano nene kuria ningi mathingatite mbeu njithi metikire kwiyandikithia ta ikia kura. Francis Madini aratariria. Atongoria ya makanitha kuma mwena wa Mombatha ni maruguritie mubango wa kuhunjia thayu kaunti-ini cia Mombatha na kaunti ya Kwale. The Coast Interfaith Council of Clerics CICC today convened key stakeholders for the reception meeting of the Peace, Empowerment and Resilience for Religious Leaders. Our aim is to ensure that we work together with all the stakeholders, and especially as we approach the elections in the next 14 months, to make sure that we'll have a very cohesive community, to make sure that we have more partners to work with from the county down to the very village level. Ikaro-ini na andikia mohoro atongoria ya mathiete na mbere na kuruta ritana kuria atongoria kuhunjia urumwe na thayu makiuga mafatie kuhura uteti wao na thayu. Ile tunakaribia uchaguzi, sisi kama viongozi wa kidini tunaomba viongozi walio serikalini na walio katika upinzani, kwetu sisi hawa ni wamoja, maana tuliwachagua wakiwa pamoja. Kwa hivyo wasichafue nchi kwa kutumia lugha ambazo hazifai. Tuliwachagua pamoja na wakafika kule mbele wakatengana. Sasa hakuna haja ya vita, tuende pamoja, tuchukue kura na turudi tena debeni na tuchague wale ambao wananchi watawachagua. Kaida-ini okau mathiete na mbere na kuria thirikari etigirire ni aguithia thogora wa maguta niguo kuhuthiria a Kenya murigo wa garama ya muturire. Tunaona kwamba serikali ya Kenya imeongeza bei ya mafuta kidogo, na hiyo imeanza kuleta wasiwasi, kwani hatukuwa tayari kuweza kuwa hivyo. Lakini tunauliza kwamba serikali iweze kubalance, ione ya kwamba kwa kuwa kwa muda mfupi labda hii vita itakuweko, iweze kubalance ya kwamba wananchi wawe wana viongozi watazame wananchi, wajue kwamba huyu mwananchi wa kawaida asiweze kuumia sana kwa sababu ya bei
ya mafuta. Oho mathiete na mbere na kuria Kenya meyumirie kwa uingi kwiyandikithia ta aikia a kura niguo guthura atongoria ao githurano-ini giukite. Kwa hiyo katika ile hali yetu tunataka kuhamasisha vijana, kina mama na wazee na jamii mzima kabisa. Mekwaragia hindi ya giikaro na andikia mohoro mwena wa Chuda kaunti-ini ya Mombasa handu-ini ya Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Tuthie kabine kuria thirikari no irathingitwo igathika mitaratara mirumu ya kunyihia thogora wa maguta uria hatikite honge cia bata bururi-ini na ene ngari cia ukui wa muingi hamwe na mirigo kuria mwena wa Kajiado moigite ni nginya mongerere marihi ma utungata wao niguo gwitiria thogora ucio nendetwo etanyite kwambatiria ngarama ya gutoro na kuhatika Kenya aria mathiite na mbere gucionwo neini wacuka wa kiaria niwe mwandiki witu kuria mwena wa Kajiado. Matereba a ngari cia ukui wa muingi o hamwe na atwarithia a nduthi kuma tauni-ini ya Kajiado no mathiete na mbere na guteta kumana na kwambatira kwa thogora wa maguta. Mimi kama dereva kuna changamoto sana wakati imepandishwa mafuta kwa sababu haijawahi kwa historia kupanda kwa bei kubwa hii, kwa sababu tumezoea ikipanda na shilingi 3, shilingi 4, lakini sasa imepanda na pesa mingi sana. Huwezi kutuambia ya kwamba umeongeza mafuta shilingi 40 alafu unapunguza shilingi 10 alafu tuambie imepungua. Haijapungua, imeongezeka. Maugete kuma mongerera tigiti kuria athii yao wira wao ni ucokete thi na gikiro kinene na uguo no kuherithika maraherithika. Vile tukijaribu kuongeza nauri unapata kwamba hata tupati abiria. Mafuta vile imepanda tumeongeza bei. Sasa hii Kajiado town service ilikuwa ni 50 bob, sasa ni 100. Mahali ilikuwa ni ya 100 imekuja 150. Mahali imekuwa ya 200 ilikuwa 200 imekuja 250 ama 300. Moretia thirikari kwarira mitaratara mirumu ya gutigirira thogora uyu ni waikaikuruka niguo mahuthirwo ni uturo. Waangalie venye wataregulate watoe hizi ma VAT na nini ndio at least angalau nasi tupate abiria wetu wapate ile nauli nafuu. Ihinda-ini riu seneta wa Kajiado Samuel Seki akiuga thogora wa iguru wa muturire ni utindikiririe aingi kona-ini na nyongerera ino ya thogora wa maguta igicangira na njira nene. Serikali ya Kenya kwanza iangalie mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha iko juu sana na zaidi sasa hivi mafuta imepanda. Ukijaribu saizi kuangalia mafuta hapa ya petroli ikifika hapa mwisho ya boda ya Kenya na Tanzania kutoka Namanga, lita moja inauzwa na 350. Unashangaa mtu kutoka hapa ataenda wapi? Ataenda namna gani hospitali? Mtu wa hapa atawezaje enda kutoka hapa, tikiti kutoka hapa mpaka Namanga itamgharimu mtu almost 1100. Serikali lazima waangalie mambo ya gharama ya maisha, maana watu wetu wanaumia sana. Gharama ya taxes imekuwa mingi na hatutaweza kuelewana katika njia hiyo. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo wacuka wa kiari. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine. Muthia a Kenya ni mathiete na mbere na kurio gwikirira uhandi na ukoria wa miti matura-ini riria mbura thiete na mbere na kura niguo kuhitana na ucenjia wa riera niritana rikitio ni arugamiriri ya University ya Mama Ngina mari ngwataniro na nyiti itemi ngurani hindi ya uhandi wa miti ngirinya mutito-ini wa Kinari kuria Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Mwangi kaunti-ini ya Kiambu. Riboti ino ya mwandiki witu Ero wa Mwangi tuhigire mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 10 na njira ithiranite. Riri mugaruruku ma ucenjia wa riera mathiete na mbere na kwihiriria na gucungiriria ucenjia wa imera mianangiko ta ya mbura ya muiyuro na ng'aragu. Akenya ni mathingatitwo guthii na mbere na kuhanda miti kwa uingi riri mbura iringite niguo kuhitana na mugaruruku maya. Tukoiga ni tukwenda gutaro na ni tukwenda kuonganiririo na namba iria iretikia ati no tuhote gucenjia riera ria bururi witu, no tuhote kuongerera kiruru kia bururi witu, ona no tuhote kuongerera micii ya nyamu cia githaka na kuhanda miti umuthi. Akiaria ari mutito-ini wa Kinari Gatundu ya muhuro hindi ya gutongoria mihango ya uhandi wa miti ngirinya, Professor Zipora Ng'ang'a kuma University ya Mama Ngina witete thengia kuhitana na ucenjia wa riera. Mitito no ikoragwo iri uikaro wa nyamu cia githaka na ni inyihagia ngui cia andu na nyamu yaga guthukangio. No ingira Kenya ri nirio ihinda metikire o mundu ahande muti kana ahande miti, na turoiga atiriri mundu ahande miti igana ta miaka iri angienda gutura thi ino. Kenya mahande miti na metikire tondu riera ni ricenjetie, twitikire
ku reverse climate change. Ndagĩtarĩ Benson Kamau akiuga atĩ mahandĩte mĩtĩ ya kĩmerera amu nĩ ĩkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Mĩtĩ ya kĩmerera tondũ mĩtĩ ya kĩmerera nĩ ũrona harĩa tũrĩ twĩ mũtitũ-inĩ wa kĩmerera na koguo tũtingĩũka kũhanda mĩtĩ ya gũka. Mĩtĩ ya kĩmerera nĩwe ĩmenyerete rĩera rĩa gũkũ na nĩwe gũteithia gũkũ. Hena bata mũnene mũno wa Mũkenya wothe harĩa arũma akahanda mũtĩ ta rĩu tũhetwo mbura nĩ Ngai. Mũnene wake mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatũndũ akiuga atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ya bata nĩguo kũmenyerera ihumo cia maĩ iria cirakoretwo cithũkangĩtio kwa ihinda. Gatũndũ Water nĩ tũkoretwo twĩna initiative ya ku protect the environment nĩ ũndũ wa source itũ ya maĩ yumĩte mũtitũ na kwa kahinda karaihu nĩ gũkoretwo na deforestation. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma mũtitũ-inĩ wa Kenare Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.